Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũthiania na ithuĩ, na ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa maũndũ macio megiĩ ũhoro wa kĩhiko, nĩkĩ kĩragĩa, nĩkĩ kĩracũngĩrĩria njũragano ici nyingĩ ũguo mũno ciĩkwo mĩciĩ-inĩ itũ, na noigua maũndũ marĩa mũndũ agĩrĩire gwĩthema. Na he mũndũ wanjĩra nĩ aretĩkania nawe, aranjĩra true, he mũthuri, nĩ ndũmĩrĩri ndĩrathoma kuma 22488, he mũthuri ng'ombe cianagia akoya banga agatema, tũkĩanjia kuona ona mwana ahĩtia akamũtema, oragire mũka mwicowe ona andũ aya akĩrĩ rĩu ũgwati mũno. Ũyũ nĩ wa Njoki kuma kũrĩ gwĩtwo Kahũnĩra. Kahũnĩra nĩ wakuona. Kahũnĩra kwanja nĩ gwitũ. Ĩĩ, na barabara yanyu nĩ yathondekirwo ya Kahũnĩra? No ĩraturaturwo. Ĩĩ. Rĩu ũguo nĩguo kũrĩ. Ũgĩkona mũndũ atema kanyau, agatema ngui, agatema mbũri ya mũndũ, mũndũ ũcio ambĩrĩrie kũmwĩmenyerera. Ambagia ũguo ĩgoka ĩtuĩkĩte habit. No ateme mũndũ na no orage. Haya, he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, Njoroge witũ tũmũkumie Yesu Kristo, tũmũkumie hĩndĩ ciothe. Pastor nĩ andeithia mũno tondũ ndiroĩ roho wa ũragani wanjagia ona kũraga nyamũ. Ndiroĩ atĩ ũyũ nĩ wa Njunje we kũrĩa Gĩthũngũ, Gĩthĩga, Nancy wa Gĩthĩga kana wa Njunje. Aranjĩra ndaroĩ atĩ roho wa ũragani nĩ wanjagĩrĩria na kĩndũ kĩrĩa kĩona hau. Ĩĩ, mũndũ ambagia kũraga kanyamũ o karĩa ona, ambĩrĩria o ũguo okaga ũguo extendete, ona kũraga mũndũ no orage. Ĩĩ. Haya, tareke tũke ũhoro wa rĩrĩ, tareke tũke ũhoro wa ũiru. Nĩ ũkũgwetete ũhoro wa ũiru, he mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, atĩ niĩ Njoroge ndĩrahikĩtio nĩ mũthuri, arahũraga hĩndĩ ciothe tũratigana ndĩrainũka gwitũ. Rĩu this year twahĩtania ndĩrathiĩ gwitũ aranjĩra atĩrĩrĩ, na ingĩkaigua nĩ ũhikĩte, ngoka kuu ndĩmũrage nginya na mũthuri ũcio. Hau wagĩrĩire gwĩka atĩa? No eke ũguo, rĩu ũndũ ũcio nĩ agĩrĩire kũmenya, na still nĩ agĩrĩire ona gũkĩ-report, ĩyo nĩ threatening na nĩ njũru, tondũ ndũĩ andũ no matigane na matigane biũ. No ũrĩa njũĩ, arũme nĩ marĩ ũiru na ũiru, ona Ngai nĩ arĩ ũiru, ĩyo nĩ emotion. Ngai nĩ arĩ ũiru tondũ nĩ akĩiguire ũiru na akĩũraga, auga ona ndĩ Ngai wĩ ũiru. Ona nĩ oragire, nĩ aninire andũ na maĩ. No no ũrĩa ngwenda kuga atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio aragũthirite nĩ wagĩrĩirwo gũtuĩka careful, tondũ ndagĩka ya mũthia no ũngĩigua mũndũ ũrakwĩra nĩ ngũkũraga, nĩ ngũkũraga, no ũkinye handũ na wone threat ĩyo yake yatuĩka kĩrĩa. Ũguo no mũhaka marĩrĩrie, okorwo nĩ gũtigana mamenye nĩ matigana kĩa biũ, okorwo ti gũtigana matiganĩte mathiĩ marĩrĩrie, okorwo nĩ gũcoka agĩcoke kwa mũthuri. Ũhoro wa mũndũ gũkwĩraga nĩ ndĩrĩkũraga we ndũgathake na niĩ we, ũhoro ũcio nĩ mũndũ nĩagĩrĩire kuoya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩĩ, tiga gũkũ, nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ, writing ĩkoragwo ĩ rũthingo-inĩ. Mũndũ ũyũ ũraganaga, ngwĩrire bamĩrĩ ikĩũragana ti ta aici makĩiya. Tondũ ndũkoragwo wĩbangĩte kana ũkamona. Ũndũ ũyũ ũtũraga ho, atũraga akwĩraga nĩ ndĩkũraga, tiga gũthaka na niĩ, niĩ no ngũgere ngero. Ĩĩ, ona ona ũngĩkĩigua mũndũ auga niĩ ngoma ciakwa ingĩũkĩra, nĩguo ngĩmenya ndĩ ũ. Kaĩ icio karĩ ndũ? Ũguo nĩ aramenya enacio. Kĩndũ kĩngĩ itarecirĩtie rĩ, nĩ ũhoro wa kũhenia mũndũ. Ũkahenagia mũndũ atĩ nowe tu na nĩ ũmwendete na nĩ ũmwendete, ũkamũiga igũrũ ũgacoka ũkamũrekia, akaremwo nĩ, akaga kĩndũ gĩa kwĩnyitĩrĩra. Yes. Ĩ tondũ ndarĩ na ũndũ ũngĩ oĩ, na ndarĩ na ũndũ ũngĩ erĩgĩrĩire. Mwĩhoko waku nĩwe. Mwĩhoko wa ũkinyĩte hau. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mwĩhoko ũyũ wakinya mũico na akona ndarĩ na ũndũ ũngĩ, akona ũtũũro wake nĩ wakinya mũico, Mũndũ ũcio no agere ngero. Ĩĩ, nĩ gũtiriha tũratiriha. Rĩu mũndũ wĩna kĩronda gĩkĩ gĩa kũigua nĩ araigua nĩ agiaga nĩ agiagwo nĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩa kũigua nĩ aiguaga ta angĩita thakame kana nĩ atĩ angĩũraga mũndũ, ũrĩa agĩrĩire gwĩka atĩa? Rĩu ũrĩa mũndũ agĩrĩire gwĩka nĩ kwambĩrĩria kũmenya mũndũ waku. Wona ena tũmaũndũ arathiĩ agĩcenjagia, ĩ to mũndũ athiaga agĩcenjagia agĩcenjagia, ũkona ũrĩa arekaga tiguo areka, ũkona okorwo nĩ mũthuri ararĩaga gwaku rĩu ndararĩa gwaku ararĩa kwa nyina, kana akarĩa na kũu kambĩ. Wambĩrĩria kuona tũmaũndũ tũu twambĩrĩria gũcenjia, nĩ wagĩrĩire gũikara wega na mwambĩrĩrie kwaranĩria kĩũndũ gĩkĩ gĩtanahanĩka. Okorwo nĩ mũthuri, okorwo nĩ mũtumia, ikarai thĩ na mwaranĩrie. Okorwo nĩ ũhiki mwekĩte, ĩtai mũndũ ũrĩa wamũnyitithanirie ũhiki kana mũndũ ũrĩa wamũrũgamĩrĩire kana mũrata, nĩgetha muona kaũndũ gakarĩrĩrio. Na ũhoro wa gũikaraga andũ magetagĩrĩra kĩũndũ gĩgathiĩ, ũgakora nginya andũ nĩ makiranĩra mweri, mĩeri ĩrĩ, mĩeri ĩtatũ thĩinĩ wa kĩhiko. Maũndũ macio mothe nĩ marehaga maũndũ ta maya. Ũguo andũ magĩrĩire gũikara thĩ, maranĩrie, makanina maũndũ macio, manina maũndũ macio, na ũgaikara ũkĩroraga mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tondũ ndagĩka ya mũthia ũngĩaga kwĩmenyerera nĩ ũgũkora njũragano nĩho irokĩra. He mũndũ ũramũhũra pastor tũkĩrĩkia. Aranjĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ pastor rĩ, the only solution we have is to walk away from violence in violent marriages, eh? Pastor, mwache kuambia watu wavumilie ati ndoa ni kuvumilia. Na Angorwo mũndũ nĩ arahũrwo rĩ, ciugo icio ehere nĩ tene. njega Ĩĩ. na niĩ hakwa ndiugaga ũguo. Hatirĩ mũndũ ũrainire ndiũĩ kana nĩ Kĩũra rũga. Kĩũra rũga. Ĩĩ. Ũngĩona nĩ ũkũragwo wone biũ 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 mũndũ ũyũ handũ ha ũkue rĩ, ndũinũke kwanyu wĩna thayũ, no mũke tũmwarĩrie. Ona ithuĩ rĩmwe nĩ tũroraga na nĩ wega mũgathiĩ kũrĩ atarani, andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ, tondũ kwĩna andũ matarĩ ũgĩ wa maũndũ. Ũguo ũngĩthiĩ kwĩ mũndũ ta ũcio nĩwe ũgũgũtindĩkĩrĩria kũrĩa na ndagĩka ya mũthia ũgũthiĩ ũragwo, kaba ũinũke kwanyu wĩ mũgima. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Ngaca wa Njiriri, Bishop wa Thank you Steward, very much. nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Tũrenda tũinĩrwo nĩ airĩtu arĩa nona kwaya nona haha nĩ ya kanitha wĩtagwo OFPC kuma kũrĩa Nembu. Thank you. Ĩĩ. Nĩ andũ ega aya, Ĩtagwo Oasis. nĩmekũina ĩ na ndakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ, na andũ othe a Steward mageithĩke harĩa hothe marĩ na arata, na nĩ ndakena mũno. Ngai aromũrathima. Asante sana. Thank you. Ũcio tuma nake mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Bishop Gaca wa Njiriri. Tũkũroraga maũndũ megiĩ ũhoro wa ihiko na makĩria nĩkĩ njũragano cithiĩte na mbere na kũingĩha gũkũ mĩciĩ-inĩ itũ na bũrũri-inĩ wothe handũ wa rũma. Ngwĩre thaa ici ndĩrenda gũgũtiga na aini a kanitha wa OFPC kuma kũrĩa Nembu nĩgetha matũinĩre nyĩmbo cigana ũna, coke tũmamenye na tũtirihe tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Korwo na kĩũria kana woni, thiĩ na mbere na gũtũtũmĩra. Ndereti ĩno ndĩthirĩte tondũ ĩrĩ o Facebook Live, no ũthiĩ na hau na kwaria, na waria nĩ tũgũthiĩ tũkĩroraga woni ũcio waku na tũkagĩa na maũndũ ma kwarĩrĩria tabarĩra-inĩ ciũkĩte. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya.